Muthikiriria wa channel ya Tata wa Ngogoyo ni ndacokeria oro ringi muthenya wa muthi na ni ndamunyita ugeni na ndamugeithia muno o haria hothe murero haria mothe murathikiriria na ndamwiho mwitikire gutwarana nanie muthenya wa muthi ndenda kwaria uhoro wake ungihota kumenya ata we addicted na kindu gitagwo pornography niki ni mbica iria arume meroragira mbica iria atumia meroragira makerikiria ukona mundu no kwimoya aria moya ukona mundu no gwikama arekama mundu mene gukama arakama muti wake ari wiki ukona mutumia no ciara areingire na uko thiini ungihota kumenya ati we addicted na kindu gitagwo pornography tondu ino ni topic andu maingi muno marangira njaririe andu aingi muno matuikite affected na otore ndimwira uyu ni ukombo na the moment watuika addicted kuma kuri undu uyu no gaya guteithirie muno tondu ti undu ukoragwo uri mwega andu aria manginyire makijuria uhoro wa addiction ya pornography ni aingi muno na undu ucio niguo ndenda twarie muthenya umuthi ungihota kumenya ati tokorwo we hau ni watuikire addicted na pornography no we ndwikaga ati no we ndumenyaga wonaga tari o kawaida so nikio ndoka nigetha tumenye signs cia mundu addicted na kindu gitagwo pornography akorwo hana te kana ebehave na njira iriku no itanambire ndimunyite ugeni oro ringi guku ni gwa Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N itikirai gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo ucoke hinya gakengere nigetha ndekira video igagukinyira na njira na ihenya ucoke utengere kuria kwa YouTube ndina channel iretwa Pendo TV uthio search Pendo TV guku ni kuria ndehaga tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri kuria aria mataigua ruthiomi ruru ndiraria ri ni ndimwiciritie ngamurumbuya na ngona ni wega ndimurehagire tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri tiga riu ruru ndiraria ngamurehera no ruthiomi rwa Githweri kuu na kumwitikira gushare like na gusubscribe ucoke hinya gakengere nigetha the moment I upload video igagukinyira na njira na ihenya no tore ndimwiraga ati nie ngutura njaragia uhoro wa ndamurano ni tondu waki ndina ndawa tuturite petirie ndawa ino na nirakinyire ndawa ino iretwo Manpower mundume wothe wina thina wa erectile dysfunction na ndimuashue ndawa citu as long as ni ukurumirira dose uria werwo urumirire dose ndawa citu gutinde cigakuleti down okorwo ni dose 3 unywe dose 3 thina ucio winaguo wikiete uthire ndawa ici ti cia kubahatisha ni ndawa citeithietie andu aingi ni ndawa ciraruta wira na njira nene koguo ongikorwo wina thina wa kindu gitagwo erectile dysfunction ongikorwo muti waku ndurarugama ati ni waremirwo ni kurima mugunda ni waremirwo ngari yaku ndiambataga kirima ngari yaku ndingiikuruga mwikuruka ni gutindiruka ongikorwo wina thina ta ucio ati we ni waremirwo ni gwikana ati ona kambe gwikana ni kwiringiriria nukorwo na kindu low libido ndugacarie ndawa kungi ino etagwo Manpower ni ndawa iria tukurehire iria iranina mathina maya mothe iria irakuhe mwihoko ringi we boy child onawe itikira kwihangira ino ni ndawa irakuhe mwihoko we wateire mwihoko wa gukia we wateire mwihoko wa gwikate wa gwikana ndoka gucokeria mwihoko ni tondu waki ni tondu Manpower yukite nigetha ikuninire mathina macio mothe na otoria ndakwira ungirumirira dosage isi kitu ya kubahashitisha ino ni ndawa iraruta wira na ni ndawa iteithitie andu na njira nene muno njoke ndimuririkane we no korwo wina thina ungi wa arthritis wina thina wa prostate wina thina wa ni uragio ni kindu gitagwo kisukari ni uragio ni kindu gitagwo pressure ringi wina wibo mundu wina wibo handu ni kuri na ndawa kwina ndawa broken ganoderma iyo nayo irahurana na tumors ciothe ongikorwo wina handu hena tumor thiini wa mwiri waku sarania na broken ganoderma hurira Tata wa Ngogoyo thimu nie gukuguide uria ukuona broken ganoderma tondu iyo irahurana na tumors cia mithemba yothe we mutumia wina fibroids we wina wibo wa muthemba wothe we wina tumor muthemba wothe tageria ndawa ya broken ganoderma and you will thank me later. Karibuni sana na ndimwiraga haha tiko kajukite kugaithiria ndawa ici no ndiragaithiria kindu ndiramenya ati nikiraruta wira ni cindeithĩtie na njira nene muno kono ni nyambirie kuruta testimony ya ndawa ici ya ndingirikia no ni cindeithĩtie na njira nene muno koguo wina mathina wa fibroids wina mathina macio mothe ndagweta macio mothe mirimo yothe arania na Tata wa Ngogoyo tondu namba yakwa ya thimu wi hau nigetha tutuike akwaranirie
na nĩnjũĩ nĩũgũteithĩka na njĩra nene. Karibuni sana. O ta ũrĩa ndauga, nĩ wega ndĩmũmenyithie ũngĩhota kũmenya atĩa we wĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo wĩ addicted na kĩndũ gĩtagwo pornography. Tokorwo we ũtũrĩte wonete pornography, wĩ mũndũrũme ũthiaga handũ ũkehingĩra, ũkambĩrĩria kũmoya mũtĩ ũkaũmoya ũkerĩkĩria na ũgeciria nĩ wakena mũno. Ũndũ wa mbere kana thĩna wa mbere ũrĩa ũkaga na kĩũndũ ta gĩkĩ kana nĩgetha ũmenye wĩ addicted rĩ, nĩ atĩ we ndũkoragwo na bata wa kĩndũ gĩtagwo intimacy. Atĩ ona ũngĩkorwo wĩna mũtumia ndũiguaga bata wa gwĩka mũtumia waku, we nĩ kũmena ũmenaga ndamũrana na ngoro yaku yothe, ndũmĩriragĩria. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndwendaga mũtumia, ndũngĩenda gũkomania na mũtumia nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ we nĩ wamenyerire kwĩĩka, nĩ watuĩkire addicted, nĩ wamenyeririe meciria maku, nĩ wamenyeririe meciria maku atĩ no mũhaka wĩke atĩ, no mũhaka wĩmoye, ũkoya thabuni ũkemoya nginya ũgeka atĩ, nginya ũkarĩkia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩka ũguo thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ acoke atigane na ũndũ ũcio, no ũngĩona hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ amenyerire ndendaga mũtumia, ndendaga mũirĩtu mbere yake, mũndũ ũcio atũrĩte ehingĩrĩte handũ, mũndũ ũcio akoragwo arĩ addicted na kĩndũ gĩtagwo atĩa? Na kĩndũ gĩtagwo pornography. Mũndũ ũcio eroragĩra mbica icio cia pornography, gwĩkana ũrĩa andũ mekanaga, mĩtugo ĩrĩa yothe mekaga, mũndũ ũcio athiaga akerorera nginya agatuĩka addicted. Sign ya kerĩ ya mũndũ ũrĩa addicted nĩ kĩ? Mũndũ ũyũ ndendaga gũikarania na andũ, endaga gũikara arĩ wiki. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ anytime no aigue nĩ arenda, no aigue nĩ okia, ekuoya mokambĩrĩria gwĩka atĩ, ekwambĩrĩria kwĩmoya. Koguo angĩkorwo ena andũ rĩ, ndekũhota gwĩka atĩ, ndekũhota kwĩmoya. Mũndũ ũcio nĩ ekũingĩra nginya bedroom yake, ambĩrĩrie kwĩrorera mbica ici, ambĩrĩrie kwĩmoya nginya erĩkĩrie. Mũndũ ũyũ ndendaga ũrata na mũndũ, aikaraga arĩ isolated. Mũndũ ũyũ endaga gũikara arĩ wiki, ndendaga thiriti na mũndũ ũngĩ, nĩgetha matikae gũtaũkwo mĩtugo ĩrĩa areka. Ũngĩona mũndũ ũrenda kũikaria arĩ wiki rĩ, na nĩ eroragĩra pornography rĩ, mũndũ ũyũ nĩ atuĩkire addicted na ndangĩhota gwĩka atĩa? Ndangĩhota gũtiga. No ta ũrĩa ndamwĩra atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno kũmĩka pornography kũmĩrorera nĩ wega, no gũtiga kũmĩrorera nĩ ũgwati mũnene mũno, ndũhotaga gũtiga kũmĩrorera. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Sign ya gatatũ ya kũmenya wĩ addicted na kĩndũ gĩtagwo pornography rĩ, sign ya gatatũ ĩrĩa ĩngĩtũma ũmenye wĩ mũndũ addicted na kĩndũ gĩtagwo pornography rĩ, nĩ atĩ nĩ ũgeragia gũtiga ũndũ ũyũ, ũkageria gwĩciria ũrĩa ũkũũtiga, no ũkona nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũremirwo. Ũkageria nginya kũhoerwo, no ũkona ũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhoyagĩrwo rĩ, noguo ũrathiĩ na mbere na gwĩka na kwĩhĩrĩria. Nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ wĩ hinya mũno gũtigĩka. Wanatuĩka addicted, ũndũ ũyũ wanakũingĩra thakame-inĩ, no ta ũrĩa mũndũ anyuaga njohi ĩkamũingĩra, ũkona mũndũ ũyũ nĩ aremirwo nĩ gũtiga atĩ, kana ndawa, ũkona mũndũ atiga kũnyua nĩ kũinaina arainaina mwĩrĩ. The same case applies to addiction ya kĩndũ gĩtagwo pornography. Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kwĩrorera pornography, ndũhotaga gũtiga. Ĩyo nĩ addiction ya biũ, ndũngĩhota gũtiga, ũtũraga ũng'ang'anaga ũmĩtige, no nĩ wekire atĩ, nĩ wĩkoraga nĩ ũreka atĩ, nĩ wĩkoraga nĩ ũreka atĩ, nĩ ũramĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa weka ũndũ ũyũ rĩ, nĩ wĩiguaga wĩ guilty mũno, ũkaigua nĩ wemena mũno. Yes, nĩ watuĩka satisfied, no nĩ waigua nĩ wemena mũno, na ũkang'ang'ana na ũkarĩra mũno na ũgakaĩra Ngai. No ũndũ ũyũ Ngai atangĩgũteithia ũtuĩke delivered, kũũtiga nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. Koguo ũngĩona hĩndĩ ciothe ũratiga ũndũ ũyũ, nĩ ũrenderia kũũtiga, nĩ ũrenda kũũtiga, no ũkabanga na meciria maku ũkauga ndigacokera rĩngĩ, no ũgakora ũndũ ũcio noguo ũreka, ũmenye nĩ watuĩkire addicted na kĩndũ gĩtagwo pornography. Ũndũ ũcio ũngĩ kũgeta haha nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga control, ũkaga control, yani ndũngĩhota gũ-control ũndũ ũyũ ona hanini, ndũngĩhota kũ-control tondũ waingĩria meciria-inĩ maku, ndũkahota kũ-control. Koguo we ũtũraga wĩkaga atĩa? Ũtũraga ũwĩkaga thaa ciothe, ũkawĩka thaa ciothe, you don't have any control.
ndungihota kweji control nende ciothe haria wonera kanya utengerire kioro ugathi kwimoya utengerie kuria wathi ugathi kuingiria ciara wi nyumba wi wiki ukaingiria ciara wi gitine wi wiki wi kunginya wi kwene wi kwa wi uncomfortable tondu nduri na control ni wamenyire gwika ni wamenyerie kuika ni wamenyerie gwika tukuoch nyamu ici ni wamenyerie guciona na the moment waciona uguo no muhaka umoye muti waku na ukame kana wiki ate kana woe ciara wiingirie lack of control ati you can't stop watching hende ciothe uratinda hau urenda gutinda uciroreire maitho ukonorete gukonora urenda gutinda wikite uciroreire you don't have control ati no ngia kumiona muthenya umwe uigua tari gwika tari gukua tondu nduri na control ni wamenyerie meciria maku kuonaga kindu gitagwo pornography ungiona ugikorwo to umenye we addicted na kindu gitagwo pornography undu ucio ungi ni ati ungiaga kuona pornography wiguaga we irritated ukaigua uboekete ukaigua utiri undu urenda yani marakara matari na kuria mari tondu waki tondu ni wa fail kuona undu ucio ungi ni ati ungi fail kuona pornography wiguaga we irritated ukaigua imurakaru ukaigua atia yani ukaigua tu kiundu gitari kiega ni tondu wake menyire kuona pornography wake menyirie no mwaka umione kugo ungia kumiona ri urakaragira ginya nyau urakaragira ginya ngui we gutiri kindu utarakaragira wacemania na nyau ukamigutha wacemania na ngui ni kumigutha mirango ndikoragwo na thauni uria miguthithanire ni tondu waki ni tondu ni wagire kuona pornography na ni kindu wamenyerire kuona uturaga na mathiri matathiraga ungiona ugika kindu ta iki na ni practiceaga pornography umenye we addicted no watwikire addicted undu ucio ungi maita maingi ungiona rigi ndurahota gukoma muno na no practiceaga kindu gitagwo pornography umenye ati we ni watwikire addicted tondu pornography ni tumaga mundu ginya toro wikate ginya toro ure ukona ni uragire kuhangana wone toro no ukona toro ni wagire wikate ni wagire guka utura na kindu gitagwo insomnia ndukomaga uraraga ugitara mitiriro andu aria angi metoro nowe uraraga ugitara mitiriro ni tondu waki ni watwikire addicted meciria maku matwikire occupied na kindu gitagwo na kindu gitagwo pornography ni watwikire addicted niyo koguo maundu macio ndataririe ongikorwo we ni practice kindu gitagwo kuona pornography maundu macio wikore winamo yani you lose interest in people kwenda gukorwo wina mundu bendaga gwikara wi wiki ati ungia kuona pornography ni urakarire ni unyitirwo ni mathire gutire kindu urenda kuona mbere yaku ati ndukenda gukorwo wina mutumia ndungenda gukomania na mutumia nigetha ndakai kumwira ugukwira umwike ungiona wina signs ciothe ndataririe umenya we wina kindu gitagwo addiction ya pornography na utangikurwo Ngai aguteithie muno ukurwo kuma pornography ni maundu ni ukwerithia muno so ungiona wina tumaundu ta tuturi ta wimenya muno na umenye kana ni thina wina gwa kuona pornographic materials na umenya uria ungiona uteithio as soon as possible kana otoria kungihoteka tondu ungia kunyita uteithio uria ungihota guteithika undu ni ugoka ku affect in future ni andu ingi muno maranyandikira message makanjira ni ma practice maundu ta maya na makanjira ati muturira wao uturite na thina nima ungimenyera gwika maundu ta maya ukoragwo ni mogwati maingi muno ugakorwo ni mathina maingi muno maria utangihota ku reverse koguo ni wega ku reverse as soon as possible ongikorwo no hoteli utigane no undu no tige gwika ati no carie mundu ukuhota guteithiriria nigetha wike ati nigetha uhote kuhotana tondu maita maingi ona tokorwo kwa gukia gwaku ri waga gukia ni tondu wake tondu ni wamenyerete gwika maundu maya no ngikorwo ni wamenyerete no ngikara na mutumia hau ndungimwenda ndungigwa hamu yake ndungenda kumwika wakimenyerire we kuhingiria mathina mabata maku koguo no ngikara na mutumia hau ona aria maranyandikira message kanjira nie tutura na mutumia hau nie ndiota kumwika nie ndiota gwika ate tokorwo ni wa practice maundu ta no ni wega uke open tondu ndade nie ndetata wa gondoka gukuria ukanjira nduri weka maundu ta macio ri na ringi ni wekaga ri nie ti ni uraheria we niwe ureheria so ni wega gwika ate ni wega uke ha we open na wari we open nigetha tuhote kumenya uria tungihota guguteithia ngwicira ni ndahota kwariria mundu muthenya wa muthi na ndimuririkanie oro ringi kaba kwiyaria tondu waga kwiyaria ugukwena thina waku reke nginya hau hwaini wa muthi ndimuririkanie ni wega gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo ucoke wiki atia utengere kuria kwa YouTube usearch Pendo TV iyo ndimurehagira tabarira ici na ruthiomi rwa Githweri na we utetekirite gusubscribe ndakwe itikira gusubscribe gushare na kulike
channel ya Tata Wangogo tiga comment hau na ngakena ni ari othe marahurira thimu makanjira Tata Wangogo ariririo ndu rehe ndu ni ndeigua ngikena muno na ndimurikania oro ringi boy change ndugakue ni thina waku wi wiki ndawa cieho ira cingihota guteithiriria mutumia ndugakue hau na thina waku wi wiki kihonia kiho hurira Tata Wangogo yo ni tondu wa muhurira uteithio ni ukuwona gukinya hau hwaini wa muthi ndimwendithirie hwaini mwega Ngai amurathime muno shalom shalom shalom